Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩyo ĩno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Icio ici. Karibuni. Karibuni sana Asante sana. huku kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Kwĩ we ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church Njatha-inĩ ya itũũra rĩa Ngomongo Marurui, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Anyitwo nĩ kĩeha. Ndũgũ nĩ makinya, makinya maya tũrĩtwaranaga nawe guoka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, Wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩre naniĩ Wanjirũ Wainaina, na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ mũthuri ti gĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwĩroreri wa Theophilus TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ, twĩna wa Mũyũ wa Gĩcohi, na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa papa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papa papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Samueli wa mbere 16 kamũhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikara nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mũrata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa thingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ no na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twĩ guoko-inĩ gwaku na twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩaku, gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩaku, na ũyũ nĩguo ũhotani waku. Twĩtĩkĩtie maandĩko marĩa me thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, hatarĩ kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ, hatarĩ kũnyuithio muma nĩ mũndũ, hatarĩ gwĩtigĩra, tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wothe wa gũthingithia kĩrĩa ũhandĩte. Ndaregana na roho wothe wa kwamũrania kĩrĩa ũnyitithanĩtie. Ngaregana na roho wothe wa distraction thĩinĩ kana wa destruction thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, he andũ aku roho wa ũũgĩ na ũmenyo, he andũ aku roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa ugĩte to arĩa magwĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ gũthaitha ũthaithagwo, nĩ kũhoywo ũhoyagwo, na nĩ ũheanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, na wĩhokeku nĩ waku Mwathani. Ũrutani ũrĩa twĩ naguo nĩ waku wa gũgũtĩithia, no ti ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, reke tũgũtĩithie, reke tũkũgocithie, na reke tũtũre tũkwĩhokete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na wega wa Ngai witũ ũmũigane, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Arĩa tũranyitanĩra nao twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa Ngai witũ atũhete na kĩrĩa Ngai witũ atũmenyithĩtie wega ũhoro wakĩo, na tũgakũrana, tũgataũkwo, tũkohĩga, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Mahinda marĩa Jesu Kristo abatithirio nĩ Johana, mahinda marĩa ũthamaki wa Ngai waharũrũkire, na ũgĩ confirm ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Ĩyo yarĩ confirmation, na andũ makĩigua mũgambo wa Ngai, andũ makĩona roho mũtheru wa Ngai aikũrũkĩte igũrũ atariĩ ta ndutura, akiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mwathĩkage nĩ tondũ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete, na twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngeciria mahinda marĩa Jesu Kristo arĩkirie kũbatithio nĩguo aingĩrire werũ-inĩ mũthenya wa mbere o nginya matukũ marĩa atũrire matukũ 40. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩa kũmũnyitũkia nĩ roho mũru, nĩ ndaimono, nĩ ndamathia, nĩ caitani akĩmũkora werũ-inĩ. Akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai-rĩ, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũkĩrĩe. No hĩndĩ ĩyo mũrũ wa Ngai nĩaikarĩte matukũ maingĩ mũno werũ-inĩ na nĩetiririe roho mũru, roho wa wara, roho wa ũhinga. Na wokĩte na mandĩko, wokĩte na kiugo kĩa Ngai, wokĩte na njĩra ya tarĩ kũũmĩrĩria aromĩrĩria Jesu Kristo. Nĩamuonirie mothamaki mothe ma thĩ, na akĩmwĩra niĩ ũngĩndurĩria ndu ũngooce. Mothamaki maya mothe ma thĩ, nyũmba ici, mĩgũnda ĩno, ngari ici, betha iria ciĩkuo, iria thondeke na iria itarĩ thondeke, nĩngũkũhe ũngĩnyinamĩrĩra ũndurĩrie ndu ũngooce. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ũũgĩ ũrĩa warĩ na Jesu Kristo nĩguo ũrarũo naguo mahinda maya, na nĩguo ũrageria kũhũrwo nĩgetha wage kuona kanya. Tondũ nĩ atoririe mũcukani na njĩra ya kũmwĩra nĩ kwandĩke, onake mũcukani amwĩraga no kwandĩke, ũguo no oĩ kiugo. No roho wa Ngai agĩũka agĩtungatĩra Jesu Kristo, akĩambararia Jesu Kristo na akĩra Caitani, Caitani thiĩ ndiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na no tũrathiĩ tũkĩingĩraga level ĩ igũrũ mũno ũtaũku-inĩ na ũgĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na kĩgeranio no gĩgĩkorwo gĩ kĩritũ. Kĩgeranio gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩritũ. Kĩgeranio gĩakwa nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩritaritũ gũkĩra gĩaku. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, roho wa gũkũũrana. Roho wa gũkũũrana nĩguo tũrabatara gũkorwo naguo mũno. Nĩgetha rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũgakũũranaga maroho, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ona ũthamaki-inĩ wa Caitani-rĩ, mahũthagĩra o kiugo gĩkĩ. Ona ũthamaki-inĩ wa nduma-rĩ, mageririe Jesu witũ na kiugo gĩkĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũrakinyirie Jeremia 29, na tũrakinyirie mũraini wa 24 nĩ tũrathomire hau. No nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 23. Raini ĩno nĩ ĩrakuire andũ aingĩ mũno, ona niĩ no ĩranguire mũno. Na rekei ndĩmwĩre, nĩ wega kũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩ wega andũ arĩa othe manyandĩkĩra message matongoretio nĩ George Thiong'o. Message icio ciothe nĩ ndacithoma, na andũ othe mecirĩtie o ũndũ ũmwe, na andũ othe marĩtie o mũgambo ũmwe, o tũkĩgeria gũthondeka mĩtambo itũ ya Zoom, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega tondũ nĩ inyuĩ mũroima na ũhoro, na Ngai amũrathime. Mũrĩithi nĩ akoragwo na thĩna, tondũ mũrĩithi nĩ mũrĩithi. Hallelujah. Tigai kũmaka na mũtikae kũrwo nĩ hinya, na mũtikae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Niĩ nĩ niĩ ndĩ steering-inĩ, na ndingĩmũikia rũĩ, ndingĩgarũra ngari ĩgũthithie rũthingo, ndingĩhĩngwo nĩ kĩndũ ngũthithie ngari rũthingo, ũcio wĩra ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrutana kĩngĩ tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo tigai, no worries. Sawa sawa. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Na no tũgũthiĩ na mbere na andũ aingĩ mena woro ciao. Korwo mũndũ no atũmĩre woro yake kũrutana ũrutani ũrĩa ararutana, areke ithuĩ Theophilus tũrutane ũrĩa tũrarutana tũtirĩ na thĩna, tondũ na ithuĩ tũtithiaga woro-inĩ ciene. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Harĩ ũndũ ũngĩ mũgũkĩendaga tiga o kũigua ũguo? O mũndũ nĩ athiĩ woro-inĩ yake, na o nawe ndũrĩtio kũhingũra woro nĩ mũndũ, na o woro-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũrutanĩre ũhoro. Na niĩ woro-inĩ ĩrĩa ndĩ tondũ nĩ niĩ hingũrĩte, nĩ niĩ ndĩhĩte ĩno thogora, tiga kwenda gũka kũingĩrĩra ĩno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ti atĩ ndĩ toro, mũtigecirie ndĩ toro, njũkĩrĩte mũno. Agnes Kĩmani ndirĩ toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua Mũngai Florence, sijalala, mimi nimeamka na sijakaliwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndona andũ makuĩte ngoro mũno haha, na nĩ wega nĩ tondũ wa concern yanyu, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria kwanyu. Ningĩ mĩtambo ya Zoom ingĩenda warie no nyende, ingĩenda ndũkaigue kĩrĩa ũroiga no nyende. We have all the machineries, tũhana thirikari ĩrĩa ĩkuo. Ai, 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 andũ a Ngai. Haya, ndĩramwĩrire mwarie na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ mwaga kwaria nĩ mũkũhe ndaimono chance. Haya, ndĩ thĩinĩ wa raini ya 23 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na niĩ nĩ ndĩkenagĩra ona rĩrĩa ndĩ kĩgeranio-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ maũndũ-inĩ maritũ, no ndĩkenagĩra. Ira ngiumagara ngĩthiĩ harĩa ndĩrathire, igeranio itiagaga barabara-inĩ. Nĩ ngũthiĩ na ngagĩkora maũndũ mothe no mega, no ndinathiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ. Na ndaga gũthiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ, ũrĩa ũnjũĩ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra ngĩti-inĩ, andũ metagĩrĩra ũrĩa thiaga, no nĩ harakinyire handũ mũndũ nĩ endaga kwĩhũthia rĩmwe. Ndũkanende gũtũra ũritũhĩte, mũndũ nĩ ehũthagia rĩmwe. No ndaingĩra ndĩ hau ũguo ngĩti-inĩ, ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire ndũgame na thĩinĩ wa ngĩti, ndĩrerorera wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na wĩra ti manyũmba. Ndĩrerorera ngoro iria itrustaga kĩgongona kĩu kĩa Ngai. Na kuona kũu nja ya ngĩti, tondũ nĩ kũhinge wega, harahĩtũka andũ ta erĩ ũguo kana atatũ ndinakĩmona. Marauga, hei ndarĩ arakinya, githĩ ndekugĩte nĩ aroka? Githĩ ndekugĩte nĩ aroka ũyũ mũthuri? Agĩtangathĩire mĩtambo-inĩ nĩ aroka gũkũ. Ndakinyĩte, tondũ tũtinona ngari, tũtinona kĩ, kĩrĩa kĩahĩtũka haha rĩ no bikibiki, no bodaboda. No ũcio ti mũndũ wa gũka na bodaboda ũtukũ. Meguoya ĩ, aya andũ meguoya mũno. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩingĩra nginya na ndege na andũ menye nĩ tũingĩrire. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega kũhĩgio nĩ Ngai, na nĩ wega kũmenya tũtirĩ toro, nĩ tũkĩrĩte. Ta reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ kwĩhitha ta thia, na ti hĩndĩ ciothe ĩnyitagwo. Na ĩtũraga ĩguĩmanagwo nayo nĩ mũrũthi, no ndĩnyitĩkaga. Na rĩrĩa ndĩraiguire meguoya ona mati, ai, ndũĩ andũ aya we, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ. Meguoya mũno. Matingĩtĩkĩra, matingĩtĩkĩra. Acio nĩ andũ ake a wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29:23 atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheeni. Mwathani arogoocwo, o iria itaamaathire maarie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ na niĩ, niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ, na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩirie andũ aingĩ mũno ngoro. Ũhoro ũyũ nĩ ũratambũrũkire meciria-inĩ ma andũ mũno. Na ũhoro ũyũ nĩ ũraneneheire nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Na andũ marataũkwo ũhoro wa kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Ndũngĩgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ ũcoke ũingĩre ũmaraya-inĩ. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩ tũthiĩte wega tondũ ũndũ ũcio tũũtaranagĩria ithuothe gũtirĩ mũndũ ũikagio na nja. Na ũguo nĩguo Ngai ekaga na nĩguo Ngai endaga. Ndũngĩyona wĩ mũndũ mwega na wĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kana maitho-inĩ ma andũ. Ũguo nĩ tũgwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, nĩ twambararĩtie rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ, tondũ tũroima kĩgongona-inĩ tũgacoka tũkaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Tũrathakĩra kĩgongona-inĩ tũkĩra andũ nĩ kũhunjia tũrahunjia na nĩ kũrutana tũrarutana. Bwana asifiwe sana. Tũraringanĩra itherũ kĩgongona-inĩ o tũkiugaga nĩ Ngai tũrahunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ othe thĩ ng'ima nĩ magwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Waganu ũyũ wa kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ nĩ ũtheremete mũno, na itherũ rĩrĩ nĩrĩo rĩrethwo mbeca narĩo, tondũ andũ aingĩ marenda kũrĩa kũragwetwo rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Na itherũ ti kuuga nĩ mĩtheko mĩtheri. Itherũ nĩ kuuga wĩ waganu-inĩ, nĩ itherũ wĩ narĩo, ndũretaũkwo na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. Na Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu, na kũrĩa twanagweta, na kũrĩa o na niĩ ndanagweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa na itherũ, Ngai ũndekere na ũriganĩrwo, na ũtharie mehia makwa, ũthambie there na thakame ya Gatũrũme. Jeremia akiuga andũ aya nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu, na mekire ũndũ wa ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharania na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheeni. Ndeto cia maheeni nĩ twarĩtie kĩgongona-inĩ, Ngai tũrekere. Nĩ tũhenanĩtie ũndũ mũhũthũ mũno, Mwathani arogocwo, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. ĩgakorwo nĩ maheni tondũ ciĩko itiratwarana na ũrĩa ũraria. Ũgakorwo nĩ kũgweta ũgwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Nĩ kũrĩ ndeto iria Ngai athanĩte ciario. Nĩ kũrĩ ndeto iria Roho Mũtheru atũrutaga twarie na tũrutane. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai witũ. Mũrũ wa Ithe witũ Paulo nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi akiuga andũ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari akĩarĩria kanitha wa Afilipi. Akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ nĩ ĩrekwo ĩtũũre kũrĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Kũrĩ andũ arĩa marĩ a rũũru rwa Kristo. Kũrĩ andũ arĩa marĩ, Mwathani arogocwo, na hinya wa Jesu witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we, na tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, tondũ nĩegũtũrekereria moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha, nĩegũtũrekereria moko-inĩ ma oragani, Nĩegũtũrekereria moko-inĩ ma ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ. Nĩwanona na ũkaigua mũthuri oragĩire mũtumia wake kĩgongona-inĩ o marĩ ũtungata-inĩ o bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ Ngai nĩanĩkaga kĩgongona na njĩra ĩrĩa ekwenda kwanĩka kĩgongona nayo. Ngai nĩanĩkĩte igongona nyingĩ no nĩikũhithanio mũno. Nĩ ikũhithanio na ihithanio na ihithanio mũno. Na wageria kũruta andũ maũndũ matingĩigua na matingĩnyita. Tondũ thĩinĩ wa igongona-inĩ ici, andũ nĩ magwetete rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Andũ nĩ maringĩire ciama kuo, cia ũra thoni, ciama cia ũragani, ciama cia ũtunyani, ciama cia ũhenania. Maũndũ marĩa mareka kuo nĩ maũndũ ma maheni. Na nĩ maũndũ mwĩyoneire na maitho. Na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Ezekieli aririe akiuga, Mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ me na maitho ma kuona, no mationaga, andũ me na matũ ma kũigua, no matiiguaga. Ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na akiuga thanga, thama, tha, banga thama mũthenya barigici, tarĩ munĩko kũrĩ. Wĩtigithũkanie na andũ aya a kĩruka kĩremu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ a kĩruka kĩremu ti atĩ matiũĩ maandĩko, nĩ moĩ maandĩko. Andũ a kĩruka kĩremu ti atĩ ti ogĩ, nĩ ogĩ, na nĩ mohĩgĩrĩire, na nĩo marĩtie ũhoro wao nĩ Mathayo, atĩ to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ũthome maandĩko macio wega na nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, nĩgetha andũ aya Ngai mateithĩke, nĩ tondũ nĩmo nyuma namo kĩroko itanoka kũingĩra kĩgongona-inĩ. Ũguo-rĩ, ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ah, rekei twehere maũndũ-inĩ ma ũkĩgu, rekei twehere maũndũ-inĩ ma ũrimũ, rekeni twehere maũndũ-inĩ ma maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekeni twehere maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ. Rekeni twehere maũndũ ma kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njaragia na andũ na nĩ makĩte nĩ atumia. Atumia nĩ marũgamĩte wega mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai biũ. Na agakũhe maandĩko na verse nyingĩ cia Bible ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akũũmĩrĩria. No agakwĩra niĩ nĩ Ngai wahonokirie, ndutĩte nda ikũmi. Ona mũkũrikĩrĩte kiugo ũkaigua ũguo tiguo ũngĩenda kũigua. Ũngĩ agoka agakũhe kiugo agakũhe kiugo agakũhe kiugo na agakwĩra ũrĩa arenda na ũrĩa ateithĩtio nĩ Ngai, no agakwĩra arutĩte nda mũgwanja. Na nda ciothe agakwĩra hatirĩ ĩtakinyĩtie mĩeri ĩtandatũ. Ihinda rĩa kumbũra nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na ndũgetigĩre. Na ndũgetigĩre. Ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra Ngai witũ nĩ Ngai. George Thiong'o nĩ thengiũ. Nĩ Matthew mũgwanja 21-26. Ngwĩciria nĩ mwanyita maandĩko macio. Niĩ nĩ ndehokeirwo kanitha mũnene mũno nĩ Ngai na nĩ niĩ ndawambĩrĩirie. Na kanitha ũcio warĩ kaunti-inĩ o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ũgĩkũra mũno, ũgĩtherema mũno, na ũkĩgĩa na indo ciaguo. No ngĩhokera, niĩ ngĩhokera Jezebel wĩra. Ngĩthura treasurer wa kanitha. Ndathura treasurer wa kanitha, kanitha ũgĩgĩkũra wega mũno. No thutha wa mĩaka ĩrĩ, treasurer nĩ amenyete tuco tuothe twa kanitha. Nĩ amenyete wonje wothe wa kanitha. Nĩ amenyete ũhũthũ wothe wa kanitha. Nĩ amenyete hinya wothe wa kanitha. No ndeciragia tũrĩ o ũtungata-inĩ. Atungatĩri onao nĩ mokĩte mũno. Na ngagoca Ngai mũno nĩ kũhe chance ĩyo ya gũthikĩrĩria andũ othe. Within mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩtatũ Mũtumia ũcio no mũtungatĩri ũcio atakomete nake. Na nĩ mwega. Ambararia guoko ũguo. Kũinithia praise. Ũkona haha ndĩkuma. Worship. Haha ndĩkuma. Nĩ tũgũthoma, na ũndũ ũcio ũnjũhĩgagia gũthoma ũhoro wa iheo cia Ngai honoku no irahũthĩka nĩ ngoma. Kĩheo kĩa Ngai gĩgatekwo nyara, kĩa worship, kĩa praise, no nĩ ũthamaki wa nduma ũratongoria. Tũgũtaũkwo nginya magũrũ maitũ kũrĩa marũgamĩte. Tũgũtaũkwo nginya moko maitũ kũrĩa tũramambararĩria. Na tũgũthomera o haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ matahagwo nĩ kiugo. Andũ aingĩ matahagwo nĩ rwĩmbo. Ta he mũtumia ũmwe wanjĩrire athire kanitha ũmwe wainagwo mũno kũrĩa ona ti ũmwe kana erĩ nĩ atumia hakuhĩ aingĩ mũno akĩnjĩra mathiaga Kariobangi no kĩgoco kĩrĩa gĩakoragwo kanitha-inĩ ũcio tondũ mathiĩte marĩ atumia ngurubu nene ngurubu ya atumia ta ikũmi na kĩndũ Kĩgoco kĩrĩa gĩakoragwo na mũtungatĩri ũcio na kanitha ũcio, ũkarora ũkona gũkũ nĩkuo Ngai arĩ. Maitho maku nĩ mekwenda mahonio tondũ nĩ marwaru matirona wega. Matũ maitũ nĩ mekwenda mahonio tondũ nĩ marwaru matiraigua wega. Nĩ ũraigua mĩgambo ĩngĩ. Nĩ ũiguaga ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ angũthire rũhĩ ngĩona tũthumuni. Maitho maku ũguo nĩguo marona. Matũ maku nĩ mekwenda kũhingũka. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Jesu Kristo, ateithio nĩ Ngai agĩkĩina rwĩmbo. Kuno, kunũra matũ, kuno, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesu akĩaria, kuno, kunũra matũ. Ũrabatara o kũigua mũgambo ũmwe. No rĩu mĩgambo nĩ mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Na he rwĩmbo mwainaga mwĩ kanitha-inĩ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwaririkana ũrĩa rwathiaga? Nĩ tũkũrũtuĩria. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kuona nĩ ũkuona. Na nĩkĩo Jesu Kristo aragia na ngerekano. Akĩũrio nĩ arutwo ake, Rabii, mũrutani, ũheanaga ũhoro na ngerekano nĩ ũndũ kĩ? Akĩmera nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo. To ti andũ othe marĩ haha o thamaki wa Ngai, no nĩ ogĩ mũno na nĩ ohĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ ma ũthamaki, makĩhingaga kũrĩa kerĩ kiumia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi acio akĩrĩ andũ ogĩ. Ngai nĩ atũteithie na maũndũ ma ũkĩgu nĩ marĩkũ? Maũndũ ma ũkĩgu nĩ marĩkũ? Maũndũ ma ũkĩgu nĩ marĩkũ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta ikara thĩ ũguo wĩcirie atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ ma ũkĩgu kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ marĩkũ? Ngai witũ nĩ twainĩrwo rwĩmbo rũu nĩ Robert Mathenge. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Haleluya. Andĩka kĩngĩ no tũkũina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngenaga mũno mahinda marĩa tũrerutanĩria tondũ ũhoro ũrutĩtwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Ti kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani. No ngoro yakwa ĩkenaga nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Na ũngano wa andũ a Ngai ũyũ nĩguo rĩu caitani abangĩire njama. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ twandĩkĩrwo raini ĩngĩ nĩ Waithĩra. Ũkai tũthiĩ tũmũgoce Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũyũ nĩguo ũngano wa andũ a Ngai. No nĩ mũcorere, nĩ mũbangĩre na nĩ ũthiũrũrũkĩirio. Bwana asifiwe sana. No arĩa maũirigĩire na arĩa maũcoreire ciana cia natharĩ hĩndĩ mareruta gũkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma ũkĩgu nĩ marĩkũ? Ndũkae kwagaga harĩa ũrĩ. Na ũngĩagaga wĩtĩkio-inĩ waku, ũkoragwo wambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũkĩgu. Ũngĩte focus yaku, ũkoragwo wambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũkĩgu. Angĩkorwo ngoro yaku ndĩrĩ matua ĩhotaga gũtua, Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ndĩrĩ ũndũ ĩhotaga gũtua, no ĩtuĩrĩirwo nĩ mũndũ, kana ũthikagĩrĩria mũndũ ũngĩ nĩgetha mume thutha, wĩ maũndũ-inĩ ma ũkĩgu. Nake John Kahĩgĩ nĩ aina kĩbungo gĩake. Inai o mũndũ kĩbungo gĩake. Na ũrĩa wagu tũtwaraga wega, na ũrĩa wa gũtuonania na Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgoce Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Andĩka kĩngĩ, ũcio ũngĩ nake nĩandĩke kĩu kĩngĩ. Robert nĩambĩrĩirie, Waithĩra acoka John Kahĩgĩ, tũtigĩtie ibungo igĩrĩ, kana nĩ ibungo cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndacereirwo nĩ ahunjia mũno, ahunjia aingĩ. Reke twambe tũine. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu ndatwarire mũrigo wakwa ũrĩa wa thĩ netie ngoro yakwa. Hau ndikĩũĩ wega ũrĩa hagĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No tũrathiĩ tũkĩ understandaga na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga na no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo. Ah, ira andũ aingĩ nĩ maragũire mũno, andũ ira nĩ marahonokire mũno o arĩa tũgĩkoragwo nao. Na nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũhithaga na mũtindĩagĩra ng'ũrũ. Na andũ nĩ maratitikithio mĩrigo nĩ mũcukani matekũmenya na mategũtaũkwo. No nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa maũndũ ma ũkĩgu marĩa matwatakaga meciria maitũ rĩrĩa twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩrĩa tũrĩ ũrutani-inĩ na rĩrĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa ma. Maũndũ ma ũkĩgu nĩ gũte muoroto. Ũndũ wa mbere ti gũkorwo ndũĩ gũthoma, ũkĩgu ti gũkorwo ndũĩ gũthoma. Ũrimũ I mean ũkĩgu ti gũ eh, ũkĩgu ti gũkorwo ndũĩ gĩthũngũ kana gĩthweri kana kĩbaranja kana kĩnjeremani, ũcio tiguo ũkĩgu. Ũkĩgu nĩ gũkorwo ndũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkĩgu nĩ gũkorwo ndũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Ũkĩgu nĩ gũkorwo mũndũ no oke aheane ũhoro wone e thĩinĩ wa roho ũmume thutha. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Thaddeus wĩho waragia maũndũ na andũ makamuma thutha mũno. Bwana asifiwe sana. No Biblia ya Gĩkũyũ ĩmwĩtaga Theuda. Rĩtwa rĩu nĩ rĩathekirie Reverend Rachel mũno rĩmwe tene ngĩmũhe ũhoro wa Theuda. Atĩ nĩeyonaga nĩ mũndũ ma, nĩeyonaga nĩ mũndũ karaũ, no rĩrĩa anyitũkirio, kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe kĩamumĩte thutha gĩkĩhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ mathiraga, no maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Ngai matithiraga. Nĩ ndona nĩ twaina rwĩmbo nĩ rũkirĩte hanini gũthira. Aya, ta reke tũine gĩkĩ kĩbungo kĩa George Thiong'o. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana, njũkĩre na Andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkai tũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩho ndatwarĩirio mũrigo wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Njoki Rahabu nawe nĩ waina gĩaku. Ĩni. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro. Ikaikũrũkia Jose nawe nĩ wambatia mũno rĩu ndirona. Ikaikũrũkia hanini. Twĩ haha he Njoki Rahabu, kĩbungo-inĩ kĩa Njoki Rahabu. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Nĩcio nyonaga tarĩria ciainĩkaga ũũ. Ũkai tũthiĩ tũmũga Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũhũthagĩria wĩra. Ah, maũndũ ma ũkĩgu ti gũkorwo ndũĩ kwaria ruga. Maũndũ ma ũkĩgu ti gũkorwo ndũĩ gũthioma. Ndũkanaigue wĩ mũkĩgu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue wĩ mũritu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũkĩgu andũ meciragia niĩ rĩ, niĩ ndingĩhota kũhunjia tondũ wa mbere eh, ndiũĩ gĩthũngũ, ndiũĩ gĩthweri, ndirĩ lugha njũĩ. Ũcio nĩ ũkĩgu. Ũrabatara kũhunjia na rũthiomi rũrĩa waragia. Icio ingĩ ikoragwo ciĩ mbacici okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩkĩo ũkuona iheo ici nĩ ciahetwo mũrũ wa ithe witũ Paulo. Athiĩ kwa Yunani akaria kĩyunani gĩgathira. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kwa Ayahudi andũ makorania, githĩ tũtiraiguĩte akĩaria kĩyunani? Karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Twaigua ningĩ akĩaria Kĩyahudi. Ũguo ruga ĩkoragwo ĩ mbacici, ndũkanamake. Ningĩ akaingĩra kwa Ayahudi, akaria Kĩyahudi. Ningĩ akaingĩra kwa Aroma, akaria Kĩroma. Ayahudi makorania, ithe oka gwitũ ndararagia Kĩyahudi. Andũ a Ngai nĩ kĩriga, Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiraiguire akĩaria na mwarĩrie wa gwitũ? Hĩ, ũyũ mũndũ nĩ aratũrigithia. Gĩkoragwo arĩ kĩheo na mbacici. Neyo ndĩkanagũtange. Ũtahetwo kĩheo kĩa ruga ndũkanatangĩke. Na ũngĩkaigua ndũkũhota kwaria Tondũ ndũĩ ruga, ũcio nĩ ũkĩgu. Tondũ nĩ harĩ na ruga ĩrĩa ũĩ, tondũ agĩciarirwo waragia na moko, na arĩa maciarirwo maragia na moko Ngai amarathime. No ruga yao ya kũhunjia no mahunjagia na moko macio, na arĩa maragia tao makamenya na makaigua ũrĩa kũrerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Maũndũ ma ũkĩgu nĩ we kwĩnyarara. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkanae kwĩira, ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩira ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gũgũkĩra hihi, ndũkanae kwĩnyarara, ndũkanae kwĩhũthia, tondũ gũkorwo wĩ level-inĩ ya maũndũ maya ma ũkĩgu. Ndũkanae gũthario meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩ wa ũkĩgu nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ũndũ wa ũkĩgu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai mũno nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire ngai ya mĩĩrĩ. Nĩwona mwĩrĩ ũyũ? Ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita. Ũgakorwo nĩ ũinamĩrĩire mwĩrĩ waku. Yaani nĩ wĩyendete mũno. Ũhana, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkore kanitha, nĩ waigua? Ũhana kanyau kana. Kanyau katoto. Kanyau katoto ukikaangalia mzuri kendaga gũikara hau gĩtĩ-inĩ gekunĩte nĩ gũcaĩra mwĩrĩ ũyũ. Ndĩrageria kũrehe kaũndũ karĩa kangĩtũma ũ understand ũrĩa ndĩrenda kuga. Mwĩrĩ ũyũ ndũũikagia ng'aragu-inĩ, nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahũte. Nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahĩe nĩ riũa. Nĩ ũmenyagĩrĩra mũno mwĩrĩ ũyũ ndũkae kũnyota, ũikaraga hau ũguo ũmenyereire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ magakorererwo meyendete na mendete mĩĩrĩ yao gũkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai, na wataũkwo nĩ hekarũ ya Ngai bata nĩ kũmĩiga ĩrĩ theru. Bata nĩ kũmĩiga ĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũkumĩtie. Mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wendete. Tiga kũũnengera mothe. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩriragĩria gũtharania. Mwĩrĩ ũyũ noguo wĩriragĩria kũiya. Na mwĩrĩ ũyũ no ũrenda kũhiũha na ũkenda kũhora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ harĩ mũrata ũmwe wa reverendi ndarekaga andũ marie. Ndarekaga andũ marie. Tũmwĩtaga chairman na no mũrata wa Pastor Dan, Bishop Daniel Karanja. Bishop Daniel Karanja e mũrata wa magegania mũno. Ndanjũĩ, ndarĩ anyona, no nĩ aceririo kũrĩ niĩ nĩ Bishop Karanja. Hĩĩ! Nokire kũhoya kĩrĩra. No nĩwe ũkire gũkũhe. Na nĩ kũrĩ andũ o wagweta point ũguo noguo ngwĩcirĩtie exactly. Nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩra atĩrĩrĩ, hĩ na wĩ smart mũno, wĩ smart bishop, kana wĩ smart bwana asifiwe sana, Benedita Ndegwa na Mary Ndirango wĩ smart. Mary Ndirango agakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũhũthagĩra tondũ mũtikũigua. Rĩu ũrona ĩno nguo? Ũrona ĩno? Ũngĩkĩona iria ciĩ ndiroo. Wama hĩ wĩna kĩratũ gĩthaka agakwa ona to gĩkĩ tu we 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 iratũ ndĩna nyingĩ ciũkaga na kĩbeti kĩhanaine na mũcibi we niĩ ndirĩ kahũtha ũguo ũreciria. Nĩ kũrĩ andũ mendete mĩĩrĩ yao na mendete kũganwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mokigu maratũma tũhutatĩre Ngai, na nĩ maũndũ maku we mwenyewe na mwĩrĩ waku, na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmeciria na kũmamenya nĩgetha tũtigakorwo twĩ orodha-inĩ ya andũ arĩa akĩgu arĩa marakarĩtie Ngai na ũrimũ. Haya, ĩ mĩarĩrie-inĩ-rĩ, ũrimũ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga? Ũgĩ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwaragia ũndũ ũkaigua andũ othe moiga mũndũ ũcio nĩ aria ũndũ mũru mũno. Nĩ ũkĩgu na ndũrakenia Ngai. Maũndũ ma ũkĩgu marĩa mekire kũrĩa Isiraeli tareke ngwĩre nĩ tũkuma rebo-inĩ ya kwĩgũtha gĩthũri nĩ tũkũnyihio nĩ Ngai. Na ndũkende kũnyihio nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai. Tondũ wanyihio nĩ Ngai, ũkũgererio rebo-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ĩtĩkĩra wee kwĩnyihĩria Ngai gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai. No ũnyite kiugo kĩu. Tondũ kũnyihio nĩ Ngai, ũkũgererio process nditũ mũno ya mũndũ wetagwo Job. Ayubu kwa Kiswahili. No ithuĩ twaragia Gĩkũyũ original Ayubu. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Ayubu mwĩro wake wa ngoro na mwarĩrie wake nĩonaga nĩ mũndũ kũrĩ. No mwĩrĩ ũyũ ũngĩtĩĩa naguo nĩ ũcong'ihagio nĩ Ngai. Nĩgetha ũgatiga gwĩtĩĩa na mwĩrĩ. Mwĩtĩo ũngĩambatĩra mũno nĩ ũharũrũkagio mũno. He kiugo ũhũthagĩra kĩa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi no wĩcirie nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku. No akũheaga condition cia ũrĩa ekwenda gũteithio. Nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩi. Na andũ acio nĩ aingĩ. Andũ acio nĩ aingĩ na nĩ makũrigicĩirie nginya ona arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũthiaga kwĩra mũndũ ngwenda gũkũigĩra biacara ya kwendia scrabble ĩ. Akwa ah waigua ndũkũiga ya matharũ ikara. No akwĩra niĩ ndĩ wa mũndũ wa gũthiĩ kũu gũikara ma scrabble-inĩ. Rĩu ũretĩa nĩ tondũ wĩna mbeca na nĩ mũndũ ũkwendaga gũteithia. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩtĩaga. No mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ ũkĩgu mũtheri, nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ũkĩenda gũteithia your sister ũkamwĩra na rĩu rĩ, tondũ ma nĩ ũĩ gũtuma itambaya rĩ, ngũgũrĩre carahani, waigua ndũkũnjigĩra mbĩrũ rĩ, ikara, ikara na mbia ciaku ndũkone ta ũrandeithia. Nĩ mũthĩni mwĩtĩi na mũciaranĩirwo nao. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ ũkũhũragĩra thimũ ta harĩ ũmwe rĩngĩ nĩ njiguagĩra mũtumia wakwa tha. Nĩ harĩ ũmwe ũhũragĩra Reverend Richard Makau, ciana ciaingatwo thukuru na ndũgaikare ũtoete thimũ we, ndũgaikare hau ũtoete thimũ. Ndakũhũrĩra ndakinya thukuru nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ ciao nake. Na nĩ gũteithĩrio ũrateithĩrio mwana. Maũndũ ma ũkĩgu nĩ maingĩ marĩa matũrigicĩirie na nĩ mokaga marĩ ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ, mwaigua mwaigua mũtikũndeithia mũtitige kũndeithia ngue. Kwanja rĩu mamu wanyu aigua ngue, woi mwaiga mwana wakwa akue na iga nĩ egũkua. Mũgatwarithia ũrĩa kamũtĩ na mũtikararia mũciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Isiraeli nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ciana ciao. Ndũkanambararie mwana waku kwĩ Ngai, agagwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ũthitũke. Ndũkanambararie mũthuri waku kwĩ Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũkĩgu. Ndũkanambararie mũtumia waku, mwambararie kũrĩ Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũkĩgu. Ndũkanambararie bishop waku kana archbishop waku kwĩ Ngai, ambararia Ngai ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ manambararia aciari ao, kũrĩ aciari manambararia ciana ciao, nĩ maũndũ ma ũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe o andũ njũĩ marĩ na kana kamwe ga kairĩtu na marĩ ahonoku mũno. Mũthuri ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, mũtumia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, na marĩ na kana kamwe tu ga kairĩtu. Na gagĩkorwo kairĩtu kau nĩ kanyuaga bangi, ona geka apostle. Gangĩkorwo maũndũ marĩa mekaga aciari matioĩ, andũ a itũra matioĩ, andũ a bamĩrĩ matioĩ. Ndakũhe ũira wĩho. Mwana ũcio nĩ niĩ okire kwĩitũrũrĩra kũrĩ niĩ. Ona akĩnjĩra ũndũ kũrĩa njatha-inĩ ndarũgamire na gĩtĩ tondũ oĩkaine nĩ mwana wa apostle. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ atuĩkire addict na bangi, anyuaga mĩthogoto ĩrĩ ũũ. Akĩnjĩra ndarĩ akoma gwake gũtarĩ bangi, gũtarĩ njohi, no hĩndĩ ĩyo aciari marambararia mwana ũyũ ta Ngai. Mũrekie ena maica make. Mwĩre emathĩrie muoyo, we nĩ ũmuonetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ Ngai wahonokirie mwana ũcio, Ngai kũmwĩhonokeria. Athire akĩra baba wao nĩ arĩ agucia bangi. Baba wao akĩambĩrĩria gũthioma tondũ oĩ nĩ maheni. Oĩ nĩ mũirĩtu mwega tondũ akinya nĩ kanitha gũthambia itĩ ona ũkarigwo bangi ĩgucirio thaa cigana, njohi ĩnyuirwo thaa cigana. Wahota kwambararia mwana ũkorwo nĩ maũndũ ma ũkĩgu ũreka. Wahota kwambararia mũthuri ũkorwo nĩ maũndũ ma ũkĩgu ũreka. Ambararia Ngai. Akorwo maũndũ marĩa marekanio na gũkũ hitho-inĩ matirandamana na ũrĩa we wĩtĩkĩtie na ũrĩa we ũĩ. Tigai kwambararia ciana cianyu cia anake na cia airĩtu. Nĩ mũrambararĩria mĩhianano hau. Na andũ aingĩ maiguaga arĩ ruo na arĩ thĩna kwĩrwo atige kwenda kababa na kamamu. na atige gũgatũrĩkia. Kababa karĩtuĩka kĩbaba? Kamamu karĩtuĩka kamami gakĩongithia? Nĩ haku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩkĩte maũndũ ma ũkĩgu ma kwambararia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ na ithuĩ. Maũndũ ma ũkĩgu ma kwambararia ciana citũ, maũndũ ma ũkĩgu ma kwambararia athuri aitũ na atumia aitũ, maũndũ ma ũkĩgu ma kwambararia anene aitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ ma ũkĩgu makĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua mbere ya CEO. Mendaga gũtua matua na favor ya CEO manyarire andũ. Tondũ nĩ arenda gwĩtua mwega. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. No andũ nĩ makuithĩtio mũrigo matarataũkwo nĩ ndaimono. Na tũrĩ athii a rũgendo. Ndwĩyũĩ wĩ bara-inĩ wĩũ. Ndwĩyũĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩũ. Nĩ ũthikagĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũrwo handũ. Ũremwo nĩ gũkĩarĩrĩria tondũ andũ matikũĩ ũguo. Tondũ nĩ ũreira. Ũngĩira ũrĩ lebo-inĩ ya ũndũ ũyũ wa ũkĩgu, tondũ Ngai ndakũmbĩte ũkeira kana ũkeyaga. Na weira nĩ ũcokaga ũgetaũkwo na ũkemenya. Ndũkahane mũriũ wa Jonathani wetagwo Mefiboshethu. Nĩ agĩrirwo na kũrĩa aikaraga. Acoke oke metha-inĩ ya mũthamaki kwaria ũhoro wa ngui nguũ. Kaĩ niĩ ndario ta ngui nguũ ĩ? Kaĩ Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenagio mũno nĩ rũgano rũu rwa Mefiboshethu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wambararĩtio ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, tiga kwĩira wĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Mami, rĩu niĩ ngũkiuga atĩa rĩu niĩ? Ona ndiũĩ ũrĩa na ngwĩra andũ. Niĩ rĩu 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 nĩ ndatuĩka archbishop o rĩu. Nĩ ndatuĩka bishop o rĩu. Rĩu niĩ ngũgĩ tiga kwĩnyarara. Kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Kwĩira nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Ĩĩ rĩu niĩ ndigwĩkaga ũrĩa ndĩroiga. Ndiũĩ kana andũ aya nĩ megũthikĩrĩria. Ta kũrĩ mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra nĩ arenda kwambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra kanitha rĩ, nĩ wendaga humble beginning. Eh? Eh, ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba ya two bedroom. Two bedroom? Are you serious? Are you okay? With two people only? Ngĩma twambĩrĩirie tũrĩ erĩ na mũtumia wakwa. Wow! That's great. Very amazing. I can't do this. Ndingĩambĩrĩria ũguo niĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ambĩrĩria. Nĩ mĩaka ikũmi mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Ihinda nĩ rĩkinyire. No ndũrarĩtaũkwo. Ona thiĩ gũitĩrĩrio maguta itĩrĩrio maguta mũkawa-inĩ. Ngĩmwĩra kũu gũtirĩ kĩgongona gĩkuo mwarĩ wa ithe witũ. Hakuna madhabahu iko mahali pale. Na ndigoka kĩamũro gĩaku na tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tondũ eciragia na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmumĩte thutha. Ndũngĩambĩrĩria kĩgongona na roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũkĩgu ũrarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, Na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheeni. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia ndikanarĩrie mũndũ ndeto cia maheni. Ndikanarie ndeto cia maheni. Na Ngai atũhonokie maheni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarie ndeto cia maheni. Ndũkanatongorio nĩ maũndũ ma ũkĩgu. Na ũkĩgu wa mbere waku we, we ũkĩgu waku wa mbere nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Ũcio nĩ ũndũ wa ũrimũ, ũreira nĩkĩ? Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩhũthia, nĩ maũndũ ma ũkĩgu. Ndũkae gwĩtĩĩa, nĩ maũndũ ma ũkĩgu. Ndũkae kwambararia mũthuriguo kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Na andũ aingĩ matienda kũigua athuri ao makĩhutio, kana atumia ao makĩhutio, kana ciana, ona no more kanitha. Andũ aingĩ ona matiendaga kuga sisters ciao na brothers ciao ikĩhutio, no mathame kanitha rũcinĩ we. Ũrahutia my brother na nĩwe ndĩaga na nĩwe nyuaga. We ndũkere my sister ũguo nĩwamenya ũrĩa tũteithĩtie. Akĩrĩ we, ĩĩ, tiga nĩ my sister rĩ, ithuĩ tũtangĩkĩrĩ hau tũrĩ. Ciana ciakwa tiga nĩ my sister itangĩagĩthomire, tiga nĩ my brother itangĩagĩthomire, nĩ Ngai wamũhũthĩrire. Nawe menyerera ndũkae kũninithio narua nĩ andũ arĩa ũnyitagĩrĩra magĩkwambararia ta Ngai, tondũ kanua-inĩ kao kaihũrĩte rũgooco rwaku, na rũgooco rwaku rũngĩtherema mũno, rũgirie Ngai agoocwo tũnua-inĩ twa athĩni aya na andũ aya ũnyitagĩrĩra, andũ a Ngai, nĩ gũthenga ũgũthenga we ũthiage. To kĩrĩa kĩgiragia Ngai agocwo nĩ gũthengio gĩthengagio. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ mendete kwambarario mũno, nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ ona magĩka maũndũ ma ũkĩgu. Hey, ũkahũrĩra your sister thimũ. We, wambũi witũ, andũ maraiga atĩa kũu itũra rĩu? Andũ maroiga nowe. Andũ rĩ, hi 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 hi. Andũ maragwĩtigĩrire. Andũ nĩ mendete tũũndũ tũu, nĩ tũũndũ twa ũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndathekagia my wife hĩndĩ ĩngĩ tũgerete gacĩra kangĩ o tũgĩthiĩ gathanju ngĩmwĩra nĩwona mũciĩ ũyũ Mĩaka itũ ya ũnyinyi witũ-rĩ, tondũ tũcerete na ciana cia mũciĩ ũcio, mamu wao, baba wa bamĩrĩ ĩyo nĩ arwarire na akĩrwara mũno. Hĩndĩ ĩyo ndwari nĩ cietigĩrĩtwo mũno. Rĩu tondũ tũgĩceraga na airĩtu a kũu na anake a kũu tũrĩ andũ anyinyi mũno, twĩ tũmwana tũrĩa rĩu twahũragwo mbica twĩkĩte ũũ, nĩ watuona? Na no ngenaga tondũ andũ acio no makoragwo ũhoro-inĩ ũguo nĩ mekĩraga mũhũri ũrĩa ndĩroiga. Eh, Tũgĩgĩtwo harambĩ, tũthiĩ tũthondeke itĩ kũu, na tũkĩharĩrĩria harambĩ, na tũgetwo ageni a gĩtĩo. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ tũracera nake ũmenye nĩ wa age itũ, na nĩ mĩaka ya twĩ 22, 21, na nĩ ũretwo rĩu mũgeni wa gĩtĩo rĩu we. Rĩu nĩ mĩaka, ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 30 mĩthiru kana mĩaka 32. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga twĩna arĩa twarĩ nao ithe wa cũtha nĩ njũĩ e woro-inĩ magondu twĩ harambĩ-inĩ ĩyo twarĩte raini andũ marute mbeca Hĩndĩ ĩyo ona gũtiarĩ noti ya ngiri. Noti ĩrĩa yarĩ igũrũ mũno nĩ ya matano. Niĩ ndirĩ wa ndagĩka inyanya ndĩ wa tene. Ũguo ndũbatiĩ kũnjira. Ũkaruta ciringi ithano. Ta niĩ ndirikanaga ndarutire ciringi ithano cikĩaga kũgwetwo harĩa kĩondo-inĩ. Ngiuga kaba kwĩyaria, ngĩina rwa Ben Githae. Ngiri ngima ndũnagweta ciringi ciakwa ithano ndaruta. Ona mwanake ũyũ nĩaruta ciringi ithano karũheni. Ũkarũgama ũguo. Ciringi ithano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ ũrakũra na nĩ haraga mũndũ ũngĩrenga hĩa cia spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũngĩ nake nĩ aruta na andũ mararuta 500 2,000 no we weyũmia na ciringi ciaku ithano tondũ nĩcio wĩ nacio na ũreihũria nĩcio. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ũrenda itigĩrĩre nĩ ciatangathwo andũ aya maigue. Nginya ũkamoragia ndaruta nĩ mwaigua mbeca iria ndaruta tondũ nĩyo rebo yaku. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkoragia andũ, andũ mamakio nĩwe, andũ mamakio nĩ niĩ, andũ marigwo kanda ĩno kaĩ ĩrutaga mbeca kũ na nĩ Bwana asifiwe sana. Tumĩte o kũndũ ariũ na arĩ ithe witũ, tumĩte o handũ. Hĩndĩ ĩyo nyenjetwo box ĩrarũgama ũguo a flow, Alafu ũcoke rege gũtangatha ciringi ciakwa ithano. Ũcio MC onake nĩ okĩte mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩu rika rĩakwa rĩothe rĩ thutha rĩumĩte thutha, mũnene wao aruta ithano, ciringi ti ciringi 50, nĩ ciringi ithano cia Kenya. Sawa? Nĩ ũrĩa MC oyaga ici akoya ici akoya nginya ona ici ithano agaikanĩria, akĩaga gũtangatha ciakwa, ngĩmwĩra ciakwa ndũnatangatha. Ndarũgamire hau kando. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrenda ũiguĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanae kwĩnyarara kana kwĩira. No gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ menyerere mũno roho wa mwĩtĩo ndũgakũ attack. Ona nĩ njũĩ wanaruta mbeca ciaku kanitha-inĩ ũkoria kana nĩ itangathirwo. Nĩ maramenyire nyina wa Mũcai ena andũ kũrĩa rũraya. Atĩ ũrarũgamire na mbeca cigana mathĩ? Ndĩrakwĩra ndĩrarũgamire na ngiri igana rĩa twendi. Ĩ, maroiga atĩa? Maroiga we nĩ waciarire wega, ndakwĩra makũgathĩrĩirie kũu, ona ndũngĩrwo kũndũ makũhoeire. Mahũrire rũhĩ makena, na ta nyina wa ng'ani ũrĩa wana harĩa kĩandarĩ anjĩrire ũmũririkanĩre mwarĩ, no ũgerie kũmwĩta. Okay. Bwana asifiwe sana. Twanekora hatĩka-inĩ ya maũndũ ma ũkĩgu. No maandĩko moigaga rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩkĩo tũrathoma na tũgathikĩrĩria na tũkaigua. Wanekora onawe hatĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩraga he mwanake watũheaga njini wetagwo Magondu. No rĩu thĩna wa Magondu egũtinda amũrorete andũ-inĩ. Kĩjini kĩnene gũkũ kĩgabis. Tondũ baba wao akĩrĩ mbere arutaga wĩra na tua. Ũguo jeans kwao ciarĩ nyingĩ. Acoke mũthiĩ nake handũ tondũ we ena igĩrĩ kana ithatũ kana inya. Mwĩkĩrĩte nguo ciake inyuothe. No egũtinda ũguo Magondu wakwa. Ũmenye we ũrekĩra ũmũthĩ, rũciũ rĩ, he mũndũ ũngĩ ũhoete mũbuto ũcio. Kana mũtiaheanaga nguo kwanyu itũra. Na tondũ ũraigua, rĩrĩa mũrĩũka Gathanjĩ mũrĩ njĩra ndĩmuonie kwa Magondu. Gwitũ na kwa Magondu nĩ ta kuma Rũirũ nginya Mũthaiga. No ndarĩ andũ arĩa kwĩyendithĩrĩria. No noguo ndĩmwĩyendithagĩrĩria harĩ inyuĩ. Andũ a kwĩyendithĩrĩria biũ. Kwanja wakorwo wĩna kanyamũ ũngĩhe, gacati, kamũbuto. Ngũtigĩra nĩ twagĩa ndũgũ. Ona harĩ o mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mathusabe wa Kiambu. Angenagia mũno tondũ he hĩndĩ arũgamĩrĩire ũhiki. Akĩrĩkia kũrũgamĩrĩra ũhiki, Sunday ĩyo ndarĩ kwao rũcinĩ. Thuti ĩrĩa ũrarũgamĩrĩire nayo ũhiki rĩ, hethi nayo kanitha. Na nĩ arata akwa othe ona ũmũthĩ nĩ andũ mũreretwo kũmwe, no nĩ andũ me kũraihu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrona nawe kuonekana ũkĩrĩ oku. Ngai nĩ atũteithie. Ndũkanae kwĩira na ndũkanae kwĩnyarara. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkanae kwĩyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Nĩ waigua ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Ũndũ wa ũkĩgu wa mbere nĩ kwĩira, kuona ta ũtangĩhota. Athĩkĩra Ngai. Hĩndĩ ĩyo kaĩ tũĩ nguo nĩ ihũragwo thuti ũka ĩi rĩu mangĩrĩtua njikũ ũroria atĩa? Hĩ! Ithuĩ tũkĩrĩ arĩa twahuraga mĩbuto ũguo ya njini, ũgacoka ũkamĩiga na haha ũguo pillow-inĩ, ũgakomera, ũgĩũkĩra ũkona nĩ ta hũre bathi. Ka we wĩ warĩ? Thuti ĩyo ĩgũgĩikara ona mĩeri ĩigana ũna ĩtarĩ yahũrwo? Bwana asifiwe sana. Ũroria kũhũrwo? Ka we ũtakoretwo mũkĩhũra cati o haha? Kana kĩrĩa na gũkũ moko-inĩ ũkaribariba ũgekĩra. Ti ĩtarĩ hũre. Nĩ wona ta ũgĩthekie mũndũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ũndũ nĩmekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, o na makĩaria ndeto cia maheeni, o iria itaamaathire maarie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ, na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rekei twaũre ũmwĩrĩ, tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tweherie ũniĩ thĩinĩ witũ, tweherie ũmũndũ thĩinĩ witũ, tũtongorio na tũrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ndoima haha ngũcoka o njatha-inĩ, ngũthiĩ njatha-inĩ, nĩ ngũkorwo ndĩ kuo nginya gĩthaa gĩa thaa ithano, ndigũkĩria thaa ithano. Mĩĩrĩ ĩno no ĩnogaga. Ũguo ngũkorwo ndĩ kũu nginya thaa ithano, na woka thaa ithano na nuthu wanjaga ndũkambĩrĩrie kũnegena. Woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ ũkangora. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ngũroka kuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twathoma Jeremia 29 verse ya 23 nĩyo tũgũcokagĩra rĩu twĩkindĩrĩte. Na nĩ twataũkwo nĩ maũndũ ma ũkĩgu nĩ marĩkũ, maũndũ ma ũrimũ nĩ marĩkũ. Na ũrimũ mũnene mũno mũhonoki kana mũndũ wa Ngai ekaga nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Ndũkae kwĩhũthia rĩngĩ. Tondũ mũthamaki ũrĩa umĩte thutha nĩ njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa anene. Hallelujah. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ ndungata ya Ngai no ĩreharĩrĩria na nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe. Ndamũtigithũkania na maruo mothe. Mĩbango yothe ya ndaimono, rũcinĩ rũrũ nĩ ndamĩbangũra. Ndamwĩtĩria security njega na ndaĩtĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi yanyu. Arĩa mahũthagĩra paybill number, ndaria kĩrathimo. Arĩa mũhũthagĩra namba citũ cia thimũ kana account number ya kanitha, ndaria kĩrathimo. Arĩa mehokekete na icunjĩ cia ikũmi, ndaria kĩrathimo. Mĩhothi ya kawaida, ndaria kĩrathimo. Arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na mahoya, kũndirĩra na mahoya na kũnyitĩra na mahoya, ndaria kĩrathimo. We ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.